I am not under any illusion that we are engaged in a very serious war. A war that could mean anything. It could mean even the lives of some of these officers. And it could mean even the lives of some of us. But let me tell you quite clearly, we are ready. Uyu ni mukana wa Minister wa ugitiri wa thiini Dr Fred Matiang'i akihinyeria kwirutira gwa thirikari kuhurana na indo cia ngungo iria ikoretwo ciongererekete na gikiro kinene. Wongerereku uyu ni wikirite Akenya Hahu magikua hihi manahuthira indo ici iria irekwo gukorwo na thumu, aingi ao makiuga ni matiganeirie kunywa cukari kana kuhuthira maguta mamwe. Kuma tuona TV ni makonia maria maronekire ciana ciakwa ciranyua ndubia citigakorwo ringi ni ciku affectwo ni uria wi nyumba iyo na ru cukari ni ndiragura thaici ona ndirenda ona ndireigwa kuigwa cukari handu torona igo cio na cukari ucio wothe ti mwega na twina iganda cirathondeka cukari guku Kenya. Akenya aya ni maugite maya gukorwo mari ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu itiganite na iria ikoretwo ikiuraga andu ta cancer igikuruhanio na indo ta ici cia magendo. Tukarigagwo ciana nini ire ciraruta cancer ko nona ninge tukahuthira mbia nyingi cia kugura machines cia urigiti wa cancer no ithu enyewe ri leaders itu nio maratumina na nikio rakora ringi tukirwara na ciana citu cikirwara tondu wa mbere ithu tutiui taru nie ndathie nduka-ini ri ngagura cukari na ngagura mutu ndagura ri ngarugira ciana ciakwa riu ona turamakire muno tukigwa indo ta icio ciina makiuri. Na watongoria a kanitha kuma mwena wa Naikuru ni mameneirie ruhonge rwa KEBS makiuga ni rwagonderera wira-ini waru hari kuhurana na indo itakinyaniirie ikiro guku bururi-ini. Namna gani vitu zinatoka nje ambazo zinakuja kuharibu watu wa Kenya, hatujui zinapita namna gani. Kwa hivyo watu wa biro hao lazima nao waangalie. Cukari wa muigana wa ciringi milioni 250 uria kurerikana ni wa ngungo ni urahithukirio kiganda-ini gia guthondeka maratathi gia pan paper mwena wa Ebue kaunti-ini ya Bungoma muthenya wa ira. Guku na kuisha ikuhe cukari o ta uyu ukihithukio mwena wa Isiri guku Nairobi na bypass mwena wa Ruiru. Gikiro kiria indo itakinyaniirie ikiro ikoretwo ikiingira guku bururi-ini ni kiguohetie Akenya aingi makioneka kwaga mwihoko na indo iria maragura matuka-ini magikua ciaga gukorwo itakinyaniirie ikiro. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Muingi.